Kwatuika riu njogu ni runditwo muti iguru. Ati njogu. Njogu ni ngou. Elephant has fallen. The elephant. The elephant is in the room, on top of the table, on top of the tree, has suffocated. Thutha wa kumuthwo mbao ni Aston Villa. Mubira wa Ngeretha guo ri. Ndovu iko hali mahututi. Ndovu anakundio dawa. Anakundio dawa. Ndiraigua andu kambe makiuga kamarathakaga na tari. Na ndina arata ingi a Arsenal. No gutiri andu mari ngoro tandu Arsenal matikuaga ngoro. No kore mundu shabiki wa Arsenal ina miaka 17 na senior wao ni Raila. Atotesheke matikuaga ngoro. Alitaye matina posti muno akaro randu Arsenali. Kone kuwa kweyumia. Kone kuwa wetagwo kwiyumia. Hapana kufa moyo. Kwa nini? No riu radio ria twathakaga mibira ri. Mubira uo ni uri thina. Especially ithuĩ twakĩrererwo cukuru ici ciĩtagwo polling stations cia wikia wa kura. Cukuru iria mwahingũra mwambaga gũkua mabaka ma gũtheria, mwambaga gũkua cerasha mũkaga na athaki a ngobu. Mũthenya wa kũhingũra mũracindana nĩ ũragũtha ngobu na hinya. Mwambe mũthererie thukuru tondũ ĩhana gĩthaka. Na he mwarimu akoragwo na ng'ombe akamuhe wĩra wa gũbokera ngonia. Ng'ombe ciake ikahũne. Kamwĩra Brother Francis, na kuona hufanyi kazi. Utwili ng'ombe. Acoka ndangĩrĩha mũndũ wa nduthi nĩ okaga na nduthi yake cio ciahana cia cibu. Ekohererwo nyeki. Na nduthi icio kwanja nĩ ciakoragwo na story twathondekaga cia maheni ciĩgiĩ nduthi ĩyo. Nduthi ĩyo nĩwe nĩĩrũgaga maĩ ĩyo na nĩumaga kĩingĩ he ũrĩa heaga maguta ĩgoka ĩrũgĩte rũĩ. Wagwitũ etagwo Mr. Kariuki na nĩekĩraga mĩwani. Ũcio ndangĩahĩtirie kĩrathi ona kura ĩrĩkũ, ona ngiura ero nino na arĩũka na nduthi yake kabatuĩkania maĩ-inĩ ta thambĩri. Acoke arĩinũka hwaĩ-inĩ na ngonia 3 aikarĩire itangi. Rĩa maguta ng'ombe ihũne. Ng'ombe ihũne. Rĩu nĩ wagĩkoraga cukuru mwagĩkinya kĩwanja mwena ũmwe nĩ kĩmerete nyeki, no harĩa mũthiaga parade mũno hau hatimerete tondũ kũringana ũrĩa mwana hakinyanga rĩ hatingĩmera kĩndũ. Gũthiĩ parade maita 3 harĩ wiki rĩ na inyuothe mwĩkĩrĩte iratũ ciarĩ cia plastic. Gũtirĩ hĩndĩ nyeki ĩngĩmera ho. Rĩu ũhoro ũyũ wa mũbira nĩ wakora o kĩrathi nĩ kĩrĩ mũbira wakĩo wa maratathi wĩho wombagwo thĩiniĩ ũgekĩrwo ũgatũndĩrwo any kind of nginya itambaya any kind of cloth. Ũrakora mũrathaka na ndeko ya kwanyu. Ndeko ndeko ya kwanyu yothe ĩkindĩrĩtwo mũbira-inĩ. Rĩu ĩgacoka rĩu mwathi he mũndũ ũrĩa wakoragwo the most talented watumi wa mũbira. Nĩ kwarĩ talent ciaku gwetha nĩgetha ũhane ta mũbira wa nduka. Mũbira ũkombo iratathi rĩho rĩa koragwo rĩcoretwo tawa na kalenda. Mwaka mũgima ũkaiganĩra mũbira-inĩ. Kalenda kagima. Ũgakora April nĩyo ĩ haha igũrũ.
Ihore to mateke. Rumbo vira se va dia go kaurerwo. Rege umia na guo cukuru he hare wo hagirirwo bagi ne andikitwo daso. Ukairuka na guo. Ukawohoro ukawiga nja ukaingira na bagi. Mubira kaurerwo wega. Ituna rio theca thi utuku mugima. Mubira no urutaga haria mai marahite. Ukamba ukahana thamaki ino itagwo madfish. Ugacomoka. Ukauhihai ni urahihika. Ukaweka operation ya kuruta mai. Ukore ro ndainoka ri. Ndathi cukuru itauriri. Makuona ndina weiru. Na mbogi ni werorete iguru. Nwera mubira wao. We ni we game. Ni we game. Na no thigo cagura aria mari thaka. Waikuwa mubira waku. Ugakunogia gukua. Igua no kamurigo. Wathi ukahura desk-ini iria pa. Nogamba ukeheria mabuku matikaihoge. Bureki yakinya mukarurungana. Urorete kiwanja ukahure kagi. Nogacagura ndurua mwena waku. Muno muno gwathakagwo aiko ni kuri 8 north na 8 south. Nio marathaka. Uto kwari 8 east and 8 west. Ro 8 west ri. Kore mwana kaita go karari. Ni polling station. Ina 8 west. Tani na ruguru na itherero. 8 west. 8 west yari mwanake wari striker. Etagwo Karari no muthu no athaka mubira. Ni mwanake muthaki we. Riu Karari ri. Karari. Karari. Etagwo Karari. Ritwa riake kana ria gutuo? Riake Karari. Kevin Karari. Nena kema ko maria horeri. Mwanake ni muhoreri nginya kwaria. No kuguru ni kurathaka mubira uria gubati. Timo boy kumuno kuguru. Kuguru kwina megutha. Kuguru kuari. Cere mundu ngeneo kirori. Kiangia 8. Oborithie okuborithia. Tondu iguta ria rakinya biu. Iguta ria igwira tha. Riu ri Mukarari mungienda gucinda timu ino ingi ri no nginya mwethe tactics. Cia kwamba kweheria strike uriku. Tondu niwe the greatest attacker. Niwe asset ya mwena wao. Niwe Rashford. Riu ni kwamba komo weekend. Heka mundu kari ka 8 east getagwo Mwangi. Mwangi yake mutaima. Gakirera kamuvira heka undu kamuvira koyagirwo kari gubebeta. Na kamuvira le karito. Magakihura ndukia iguru pa. Ekeringa Karari mutwe ku. Karari. Karari no abirikwo na marundu. He maitho maratire ndaga muno TikTok maito Sanpaku. Sanpaku eyes. Yona marundu. Na dim. Karari ro marore mengi. Mundu ekuru marore meru ni mumutengeri office. Agatangikirwo. Kuma kiwanja guthi office. Karari ni atembea wega na maguru make. Akinya murango-ini acutherio na migate. Ikirio ni arimu haria bureki. Agwira hau murango-ini. Arimu a polling station mona mwana agwa ri. Au niho mona undu uyu ni serious. Undu ni munene. Mwana collapse. Ni nini amefanya? Mekalia lulimi. Amekalia lulimi. Ate amefanya nini?
Ni mwalimu rĩu nĩegũkĩigua kwani amekalia ulimi namna gani? Ni kuma ulimi rĩu kararĩ nekĩrwo iciko kanua ndakarũme rũrĩmĩ ĩndĩ kararĩ rĩ nĩanogire rĩu ona nĩathire thĩ atoĩ rĩu no nginya arimũ mambĩrĩrie gwĩka debate nani atamupeleka hospitali na amegongwa na nini? Amegongwa na mpira pale. Nani amemgonga? Ni Mwangira amepotea. Kararĩ agĩkĩrwo iciko kanua rũrĩmĩ rũtigagĩthiĩ nda. Ahota kũinaga nyĩmbo ciguagwo nĩ Rwariũngũ. Kararĩ akĩrwo atĩ ama kwanza tumupe maziwa. Kararĩ igua maziwa handũ akire na nĩaringĩkire akiuga na mũgate nuthu. Mũrwaru kumbe nĩ opportunity onete ya kũrĩra arimũ irio. I've never seen that. ikũmi na ĩmwe na bota wadi. Sasa this